Let's stand upon our feet. Thank you, big team. Thank you for your support. Do you love this man of God? Nemumwedete. Omothe danoka kuhujia. Okire gushara headquarter. Tondu ni ari koragwo kuo muthenya wa Wednesday ni twarikanire mundu rende kuona Bishop Wednesday. Mweni haha. Mweni dukabuka makeria mandu atandatu. Only 6 this Wednesday, 6. Tondu ndware othe mundu egutungatira mwaka ungi no ungi ni mingi. Video ino ya Dr. Bishop JJ Gitahi wa kanitha wa Priesthood Fellowship Church Kahawa West niyo itigite Akenya aige mari na ciuria nyingi thutha wake kuonekana akigirika na akirira muno riria arakoragwo akihengera wathani na gutigira Bishop Mwagiza Kayo kanitha wa Priesthood Fellowship na uria eriga gukorwo akiamura gikiro-ini kia Bishop taciumia igiri hituku. Miario ya Bishop JJ ni yakorirwo igitumura ndereti na ciuria nyingi kuri arumiriria kanitha uyu hamwe na arumiriria ake makirigwo hihi niki gitumite Bishop JJ akorwo akiaria ciugo ici aige makikirigwo hihi ni kwigaya aragikorwo akigaya na aria angi magikiuga uhoro wigie kiroho ukoragwo uri muritu na ona ni uri hinya gukorwo ugitaukwo. Muthenya wa umuthi mathaini ma hwaini Bishop JJ ni akorwo akirekereria ndumiriri yatiga andu aingi mari na kimako makirigwo hihi niki kurathie na mbere na ndumiriri iria agikorwo akiruta ari ndumiriri egie depression andu magikirigwo hihi niki kirathie na mbere na agiguthomera ndumiriri iria Dr. Bishop JJ agikorwo akiruta akorwo akiugo. To anyone struggling with depression, depression is a heavy and often silent burden. It doesn't announce its arrival with loud cries. It creeps in slowly, clouding your joy, draining your energy, and even shaking your faith. It can make the days feel long and the nights endless. And yes, even believers can find themselves in that dark valley. But hear this, you are not alone. God sees you. He knows the battles you fight behind your smile, the tears you cry when no one is watching, and the weight you carry in silence. He walks with you through the shadows. The Lord is close to the brokenhearted, and saves those who are crushed in spirit. Kulingana na ifuku ria Psalms 34:18. There is hope, real hope, the kind that doesn't depend on feelings or circumstances. It's found in Jesus, our healer, our comforter, and our light. God doesn't promise a life without pain, but He does promise His presence, His peace, and His power to heal. Today, I speak life over you. I pray that the darkness lifts, that the lies of the enemy be silenced, that God's peace beyond understanding floods your heart, that you will feel seen, loved, and held by your heavenly Father, and that in time joy will rise again. You are valued, you are not forgotten, and your story is not over. In Jesus' name, healing begins. Amen. Iyo ari ndumiriri iria muthikabu JJ kana ndagitari JJ Gitahi akorwo akirekereria hwaini wa umuthi ndagika citari haraya akiaria uhoro wigie depression na muno makiria kionekana kwariria aria makoretwo makigerera depression kana athina wa kuingihirwo ni meciria agikiuga ati depression yukaga ona mundu ndakoragwo akimenya ikiingira kuona yukaga kahora riri ringi ugakora no arikia gukorwo ugikinyitwo kuingihirwo ni meciria ona ugakoraga maundu ni marito maria uragikorwo ukigerera wiika no thiini wa Ngai niwe kwaga kurega kweheria
maundu maya mothe na agakorwo agikuhonia. Na thutha wa Dr. Bishop JJ gukorwo akiruta ndumiriri no, andu aingi ni magakorwo magitengera hau mwena wa comment section ta mutugo, aingi makiorania hihi muthikabu Dr. Bishop JJ akoretwo akirua na depression, na nikio hihi akionekanaga agikorwo akirira muno makiria hindi ria agikoragwo akiheana wathani wa kanitha wa Priesthood Fellowship Church muthenya wa kiumia kuri Bishop Wakirumba, na twakiona andu aingi magikimuhoera muno, magikimwendithĩria mawega ona gukihona kwa naihenya, hihi angigikorwo niwe ungikoretwo agikigerera ihinda riri iritu ria gukorwo akiri depressed. Na arumiriri ake na arata ake ahakuhe muno ni magikorwo magikimwendithĩria mawega ona magikimwira makiri hamwe nake na kumuhoera. Na ta mundu gwitwo Muthoni aka Baby Top agikimwira you know I love you. Nake mundu ngi ugwitwo Charity wa Reno Celeb agikimwira God is with you and we always pray for you every day. Wajiko wa Gitonga, hugs my bishop. You are in my thoughts and prayers. All the work you have done will never go unnoticed. We are here. Mundu gwitwo Mother Ikiara agikiuga hugs. Keep hope alive because you are a lifeline to millions of people out here. Mundu gwitwo Ruth Redeemed agikimwira where are the bishops of Kenya to visit our Dr. Bishop JJ Gitahi. Hugs and genuine love bring healing. Mundu gwitwo Aisha Aji, depression is demonic. It is not easy to control it, but with God all will be well. Don't give up. I'm depressed too. Mundu gwitwo Faith Kaga agikimwira more grace, man of God. May God give you peace. You are a blessing to many. Phoebe Kagota agikimwira may the good God extend his grace to you, Bishop. Scalar Relax, all shall be well, Bishop. May God heal your soul. Damaris Waboi, may God's grace and favor locate you, Bishop. Mundu gwitwo Maina Wagoi, you will come out stronger, I promise. Just hold on to God. Keep Tanui Savania, there is Jesus whom we need to take all our burdens to him. Bishop icio ari imwe cia andumiriri cia arumiriri ake magikimwendithĩria kuhona kwa naihenya na magikimwira makiri nake na ni magukorwo magikimuhoera. Angi magikiuga hihi ni akoretwo agikigerera ihinda iritu na magikirigwo hihi Bishop agikoretwo akigerera thina wa gukorwo akingihirwo ni meciria kana depression, na magikimwira ni magukorwo magikimuhoera na njira nene ni tondu riria thina uyu wa depression wakorwo kinyita mundu ndakoragwo akimenya ukiingira okagukorwo akirealize later kana ihinda rithiete muno makiria, na hau agakiambiriria thabari ya gugikorwo agigithie na mbere na gukorwo rigitwo. Hihi mwiroreri itakukimenya hihi we woni waku ni uriko wegie ndumiriri ino iria Dr. Bishop JJ Gitahi arikiti gukorwo akiruta egie depression, kuona kuma muthenya wa kiumia riria andu magikorirwo makiona video ya uria akoretwo agikigirikana gukorwo agikeita maithori riria aheanaga matama ma utongoria wa kanitha wa Priesthood Fellowship kuri mundu uikaneta Bishop Wakirumba uria wiriga gukorwo akiamurwo gikiro-ini kia Bishop. Ni agikorirwo agikionekana akirira muno makiria na gukiuga come August niguo agakorwo akiiga utongoria uyu thi, na ni agigikorwo agikiheana nguo cia Archbishop kana cia Bishop kuri Bishop mundu uikaneta Bishop Wakirumba, na nigetha agikorwo akiinuka nigetha gukorwo akihorera. Kuona Bishop JJ ni akoretwo atungatite makiria ma miaka mingi muno, na agakiuga hihi ni ihinda riake gukorwo agikihorera. No ende ndagokorwo akiuma kanitha, ende arikoragwo ario mutongoria wa kanitha uyu wa Priesthood Fellowship Church, na hihi no ari gikoragwo ona agikihunjia kana agagika maundu mangi matiganite maria magifatie gukorwo magikirutwo ni mutungatiri wa gikiro giake kia Bishop. Na mwiroreri
macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo na ona ithuĩ tũgakĩendithĩria Bishop Dr. JJ Gitahi kũhona kwa naihenya maũndũ mothe maragĩkorwo magĩkĩagĩrĩra. Ngũmenyithia macio nĩ mamwe ma marĩa tũkiuma namo kwa ihinda rĩrĩ, ĩndĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia mangĩ maingĩ marĩa marakorwo makĩhanĩka na mũno makĩria gũkũ ũguo nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Ngũhoe na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũkorwo ũgĩ-subscribe ha Gikuyu Flavor Media, ũhihinye notification bell na nĩgetha hĩndĩ ciothe tũkĩ-upload video njerũ ũgagĩkoragwo kĩrĩ wa mbere gũkorwo ũkĩmĩamũkĩra. Niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho. When I look at your eyes, I see the man I saw coming. Let's stand upon our feet. Thank you, big team. Thank you for your support. Do you love this man of God? Nimumwendete. Omothe ndanoka kuhunjia. Okire gucera headquarter. Tondu ni arikoragwo kuo muthenya wa Wednesday ni twarikanĩire mũndũ ũrenda kuona Bishop Wednesday. Mweni haha. Mweni ndukabuka makĩria ma andũ atandatũ. Only 6 this Wednesday, 6. Tondu andũ arĩa othe mũndũ egũtungatĩra mwaka ũngĩ na ũngĩ nĩ mĩingĩ. Not more than 6 people in a day. Let them go and have some sleep. So this man I have given you freely. He is the bishop of all priesthood fellowship churches. Na mimi niko tu humu, tutakutana humu kwa nduthi huko. We shall do a lot. Bishop wangu wako hapa. Ile kazi atanipea nitafanya. Sasa ndio yako kazi. Kazi iko kwake nimeipeana na bakisha tu. The month of August, he'll be coming to receive the seal and the flag. Hiyo itakuwa siku yenyu nyote munizidikisha na miguu mpaka home. And I'll thank God for you. I love you people. I love you and I'll miss you. Thank you. Let me give you your bishop to minister.